Athuri, atumia, airetu, anake na ciana nini meyumĩrĩtie na njĩra nene kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kairi gũkenia maitho makĩrorera nditimũrano ya mũbira wa magũrũ wa ndini ya Kamacharia gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. O division kwĩna anake aitũ nĩ marahũra mĩbira. Haha noho tuonagĩra talents na kaingĩ tũgĩthiĩ nginya finals nĩ tũrehaga nginya na andũ a kuma Kenya Football Federation na tũkarehe nginya na andũ a kuma teams ingĩ iria cikoragwo kũrĩa Nairobi. Mahota gũka makona anake aitũ marathaka wega na makamahe sponsorship na koguo nĩ kaũndũ tu encourage ga tondũ nĩ tũrenda kuona atĩ na nĩkĩhotaga nginya kuma encourage o nao mwanake akona ala no tũhote gũkinya hana. Thutha wa ndagĩka 90 timu ya Irure FC na Kairi FC marathire draw ya bao ĩmwe kũrĩa maracũngĩrĩirie kũhũra mĩkwanjo ya penalty nĩguo methe mũhotani. Challenge cia iratũ na mĩbira na tũtikorwo nginya na training gear ici cikoragwo cibataranaga na athaki. Rĩu twĩkoraga tũratũmĩra tũcuku gũtraini natuo. Rĩu mheshimiwa wako no atũrehere nginya cons icio no tũmũcukuru mũno no tũmũ appreciate mũno. Thutha mũtheri Irure FC ĩrayũkia ũhotani na mĩkwanjo 8 gũkũ Kairi FC makĩingĩria mĩkwanjo 7 ya penalty. Ona wairetu matinatigwo na thutha, timu ya airetu ya Thoita FC ĩkĩhota Ngamba FC na bao 4-0. Mathĩna marĩa twĩnamo gũkũ kĩharo nĩ kĩharo. Tarĩu ũngĩrora kĩharo kĩrĩa post twĩna post cia mĩtĩ na tũbatare post cia cuma na kĩharo kĩigwo flat. Mathako maya makoretwo magĩtabanio nĩ mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari ĩta njĩra ya kũnyitĩrĩra iheo cia mbeũ njĩthĩ gũkũ. Na nĩ ingĩũria mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa Mathioya mekĩre ũyũ tarĩ wĩra, taranda tarĩ wĩra, okorwo nĩ mĩbira mathake ta matagakua, mathake biũ gũthaka biũ tondũ mĩthako nĩ andũ aingĩ matongete nĩ ũndũ wa mĩthako. Na nĩ tũrageria mũno gũkinyĩra ministry ya sports and I have personally talked to Amina, Madam Amina Mohamed. Na we are hopeful no maratwĩraga no kĩharo kĩmwe tu mangĩtũthondekera na tũreciria hihi kĩrĩa tũrĩhota kũneana na Ngakĩa Rũriĩ tuone kana no tũirigĩrwo na tũthondekerwo nginya kũrĩa aikari mangĩikaraga. Kũringana na ũrĩa warĩ MCA wa wadi ĩno ya Kamacharia Joseph Machiri, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩbatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtabanagia mathako ta maya na gũthondeka iharo sub county. Mathako maya no marathiĩ na mbere wadi-inĩ itiganĩte Mathioya, finals cia Njũmbĩ igĩtanywo gũtabanio mũthĩ wa kiumia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.